Seneta wa Embu Njĩru Ndwiga niwe waica kuviko thama kuma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Riu Ndwiga augite akavoranĩra gĩturwa gĩa seneta wa Embu na tigiti wa Mondo Kĩumbe, akiuga ithurano cia kĩama kĩa UDA itinekwa na waragania na ũtheri. Na gĩkĩ ithurano gĩtirĩ kĩa ũma na ũtheri. Koguo tue na timu yakwa kana timu yakwa nĩ irekanire nthĩ na yeciria nĩ twagĩrĩirwe nĩ gũcoka wakuo rĩngĩ tuvesane kwĩ andũ a Embu rĩngĩ na tigiti ya independent. Augite wona thengia wa kĩama kĩu gũkorwo kĩvarĩrĩtie wega na ithurano icio irarĩkĩrĩria na gĩconoko amu anekari amwe a Embu matinagĩa na mweke wa gũthurana. Kũndũ kũmwe mathandũkũ marakinyaga thaa ĩmwe ũtukũ in our strongholds, na iria ciĩngĩ nacio kũrĩa kwĩngĩ nakuo kũrĩ na bribery mũtano na gũkũ kũrĩa andũ mararĩvagwo maĩmĩra-inĩ and so forth. Nake mũmbunge wa Manyata John Muchiri ũrarũagĩrĩra tigiti ya gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama kĩa UDA augĩte ndagĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mĩtugo ya kĩama kĩu kũrĩa aragwetanwo na gĩko gĩa gũcinwo kwa mathandũkũ ma gũikia kura vamwe na ũrĩa ũrarũagĩrĩra gĩturwa kĩa ũseneta Norman Nyaga na ũrĩa ũrarũagĩrĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti Lona Margaret Kariuki, akiuga nĩ arĩkĩtie kũthama kuma kĩama kĩa UDA. Niĩ ndi thĩinĩ wa UDA kwana samoni icio marambĩta atĩ cimakiugaga atĩ gũthiĩ ũndũ tũrarĩrĩria nao. UDA nĩ kĩama tũkũrĩtie. Muchiri augĩte kĩama kĩa UDA na ũtongoria wakĩo nĩ mamũkunyanĩire wona thengia kũrũgama nao gwa kavinda karasa na kũvotha mavinda na indo ciake thĩinĩ wakĩo. Nĩronire kĩndũ gĩtagwo betroyo. Ũrĩ wona betroyo kĩama kĩamũteithĩtie gwaka ũgaka kĩama ũkabũthĩra mbia ciaku ũkabũthĩra vinya yaku ũkabũthĩra mavinda maku kĩama gĩkĩ kũmbetri. Thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani Muchiri arĩ na kura 21,963 thutha wa Cecily Mbarire ũrĩa warĩ na kura 54,833 na rĩu Muchiri na mbatoni yake maugĩte nĩmegũkora makĩnyita mbaru Lenny Kivuti wa kĩama kĩa Mbas nĩguo gũkang'ethanĩra na Mbarire kĩthurano kĩnene. I can assure you, Lenny, we are going to negotiate. No tutingĩtĩkĩra Embu ĩkorwo nĩ aracua. Nĩ tondũ nĩ kĩngĩũretia gĩtĩngĩ Mheshimiwa Muchiri we twarutirwe tukauga atĩa tatiaine mũriei kwae nae nĩ mwĩtĩte incoming governor nĩ nae mbetete Mheshimiwa arena incoming governor tũgĩkara thĩ na Muchiri na mwenda gũgaũka muothe ũguo tũgatua after this itakuwa maundu ma maendeleo na mambo ambayo tunaona kuendeleza Embu County. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Betagwa Peter Mungai.